Tugethathaũra magathĩti. Thaa icio guo nĩ thaa magatigĩrĩra kamĩrongo ĩrĩ na inya ũmũthĩ naguo nĩ mũthenya wa kana nĩ mweri 15 mweri-inĩ wa gatano tũkĩmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ngathĩti-inĩ ithatũ kama kawaida na ngĩambĩrĩria na kũrora nĩ marĩkũ mahetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ici ciothe ithatũ ngathĩti ya Daily Nation ngathĩti nĩrauga Gachagua rattles opposition talks mwena wa mũng'ethanĩro nĩ mwena ũkoretwo ũkĩgeria kũnyitana nĩ makoretwo makiuga atĩ nĩ magakorwo macokanĩrĩre me hamwe nĩgetha makorwo makĩng'ethanĩra na President William turirikane kung'aũra na kweheria president wegete-inĩ gaka ti kaũndũ kahũthũ no ngathĩti ĩno ĩrauga atĩ mĩario Gachagua arĩtie no gwĩkorwo nĩ thogete maũndũ marĩa makoretwo meho ma mĩario ĩno ya mũng'ethanĩro na nĩ ũtaro Gachagua ararutĩte hĩndĩ ĩrĩa areraga Matiang'i atĩ nĩ wega angĩkorwo nĩ ekwenda wega akorwo agĩgetha kĩama gĩake kana arũgame na kĩama gĩake atige kũingĩra kĩama kĩrĩa kĩngĩonekana gĩ kĩama kĩene Gachagua akĩaria ceceni-inĩ ĩmwe ya mohoro nĩ aroigĩte mathĩna marĩa acokire kuonio na gũtũngio tondũ nĩ agĩcokire kũrutwo gĩtĩ-inĩ kĩa deputy president atĩ arutirwo no ũndũ tu wa gũkorwo aingĩrĩte kĩama-inĩ kĩene agakĩra Matiang'i ndũkagwe mũtego-inĩ ta ũrĩa ndagwĩte nĩ wega ũkorwo wĩna kĩama gĩaku kaũndũ gaka nĩ karakarĩtie andũ amwe mũno mũndũ ũmwe ũroima thandĩ nĩ ũndũ wa mĩario ya Gachagua nĩ mũndũ wĩtagwo Jeremiah Kĩoni nĩ ngũka nĩgetha ndikĩrie maũndũ twarĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya Daily Nation ngathĩti ya The Standard UON going down ĩno nĩ university ya Nairobi nĩ university kwa twĩkĩrorete kũharagana ĩno nĩ university nene mũno university ĩrĩtwo inene ũtonga mũnene no rĩu kũratwĩkĩrorete gũkorwo ĩgĩcoerera na hihi haragane nĩ ũndũ wa ngucanio nene iria ikoretwo ciĩkuo ma university mothe na no tuge to university ya Nairobi university ciothe nĩ ikoretwo na mathĩna either ngucanio cia ũtongoria na mathĩna ma kĩmbeca ona nyingĩ nĩ ngoretwo ngĩigua ũrĩa ikoretwo na mathirĩ matarĩkĩte mathirĩ na mbeca nyingĩ na mathĩna mangĩ maingĩ no ngathĩti ĩno yacoka kũmũrĩka university ya Nairobi ngathĩti ya People Daily ngathĩti ĩno it's battle royale as Gachagua unveils party nĩ hĩndĩ nditimũrano cia gĩsiasa igũkorwo ikĩambĩrĩria ona anga nĩ ta ciambĩrĩirie na icio ririkana irambĩrĩria ona Gachagua tena ararugũria kĩama gĩake tondũ gĩkĩ nĩ kĩama gĩgũgĩkorwo gĩkĩrugũrio mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nditimũrano nĩ igĩtanyĩtwo gũkorwo irĩ nene na macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na no twambĩrĩrie kũrikĩria ndeto tondũ iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya kitabu na gatheti ya Daily Nation rugano rwa page 1 gatheti-inĩ ĩno ya Daily Nation rĩu nĩ Gachagua Gachagua nĩ athogete mwatũ wa mũng'ethanĩro nĩ kwĩra ũrĩa warĩ minister wa interior Fred Matiang'i arũgame na kĩama gĩake guoka nĩ ithurano cia mwaka wa 2027 na akamwĩra nĩ wega arũgame na kĩama gĩake nĩgetha makahota gũcira me metha-inĩ ĩmwe nake ta mũngano wa mũng'ethanĩro ũndũ ũyũ ũkoretwo ng'aniũng'ũrĩkĩtie abithaa a kĩama kĩa Jubilee mũno tondũ Jubilee nĩyo ĩkoretwo ĩkiuga Matiang'i na andũ amwe makoiga atĩ ũyũ no mũbango ũngĩ wa Gachagua wa kwagithia ciama iria gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya hinya nĩ kũrĩ andũ marona kĩũndũ gĩkĩ karĩ gĩa Gachagua kwenda gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩikare gĩcigo kĩrĩa araoneka kaigwateire hihi Gachagua nĩ kũratwĩka atĩ no ũkorwo nĩ areciria Matiang'i agĩkorwo kũrũgama na kĩama kĩa Jubilee gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩngĩũka gũcokia riri ũrĩa ũrĩte kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa Jubilee na gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya Jubilee kũratwĩka atĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ ĩkoretwo ĩna kĩũndũ gĩtarĩ kĩega mũno kuma ithurano cia mwaka wa 2022 na kũratwĩka atĩ hihi Gachagua nĩ arecirĩria atĩ Matiang'i angĩrũgama na kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee no agĩkorwo akĩrirũkia kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee na kĩama kĩa Jubilee no gĩkorwo gĩkĩmũreha gĩcindano kĩnene mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya tondũ ona mũna Jubilee kũratwĩka ti kĩama kĩerũ nĩ kĩama kĩũĩkaine hihi Gachagua no ũkorwo nĩ areciria kĩama gĩkĩ kĩngĩrirũka nĩ kĩama gĩgũkorwo gĩkĩmũrehera ũcindani mũnene gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya oho Matiang'i Jubilee nĩ kuuga atĩ Matiang'i angĩkorwo arĩ mũndũ wa Uhuru Kenyatta mũno na hihi hau Gachagua no agĩkorwo akĩaga kĩene no Gachagua no akĩende Matiang'i akorwo akĩrũgama na akorwo akĩoneka mũndũ kĩũmbe no ataramu angĩ haha nĩ maroiga atĩ Gachagua ti Jubilee arahũra na Gachagua ndararia maũndũ maya mothe nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ ena guoya ya Jubilee ataramu aya nĩ maroiga atĩ ĩno nĩ strategy ĩgĩkorwo njega ya gũcokanĩrĩria andũ icigo-inĩ ciothe nĩgetha namba cia kũruta President William Ruto gĩtĩ-inĩ igacoka gũtuĩka nĩ igũkinyanĩra nĩ kũrĩ na mũtaramu ũngĩ ũroiga atĩ thaa ici kĩama kĩrĩa kĩna hinya kũrĩ mwena wa Gĩthii nĩ kĩama kĩa ODM na ũngĩenda kwagithia kĩama kĩa ODM hinya kũrĩ mwena wa Gĩthii no nginya gũkorwo na kĩama gĩa kĩhumo gĩa Gĩthii na koiga atĩ nĩkĩo Jubilee yagĩrĩ na hinya nĩ tondũ nĩ ambĩte kũnyitwo mbaru mũciĩ ũyũ mũtaramu aroiga kĩama kĩrĩa gĩkoragwo na ũge kũrĩ mwena wa Kisii nĩ kĩama kĩa ODM na
angĩkorwo kĩama kĩa ODM nĩgũtunyũkithio ikumbatĩte kũrĩ mwena wa Gĩthii no nginya andũ a Gĩthii makorwo mena nyũmba yao ĩrĩa mangĩona arĩ wega gũkorwo makĩingĩra ũguo atĩ Gachagua ti kĩama gĩkĩ arenda kũnina gĩkĩ kĩa Jubilee ti kĩama kĩa Jubilee arahũra atĩ nĩ kĩama kĩa ODM arenda kwagithia hinya kũrĩ mwena wa Kisii na ageciria andũ a Kisii mangĩgĩa na gĩthaku kĩao o ta ũrĩa Mount Kenya kwĩna gĩthaku Nyanza kwĩna gĩthaku kĩrĩa gĩtagwo ODM Ukambani kwĩna gĩthaku kĩrĩa gĩtagwo kĩa Wiper hihi Gachagua nĩ areciria kĩama gĩa kĩhumo gĩa Gĩthii no gĩgĩkorwo gĩkĩrehe numbers iria irabatarania mwena wa mũng'ethanĩro no mũndũ ũmwe urarakitwo nä ndeto ĩno yothe nĩ Jeremiah Kioni ũririkane ndakoretwo akĩaria wega oro no mwe wĩgiĩ Gachagua no rĩu ningĩ Kioni akang'ũrĩ kawerũ akoiga Gachagua arera Matiang'i athondeke kĩama gĩake gĩa kĩhumo gĩa Gĩthii tondũ atĩ ndarĩ atiga ng'ano iria akoragwo nacio cia shareholding na ici nĩcio ng'ano iria ciatũmire arutũrũrwo na ingatithio thirikari-inĩ Kioni aroiga atĩ matigwĩtĩkĩra atongoria a kĩbũrũri gũtuo tarĩ kingpins kana kingpins tũnini twa icigo marenda andũ mena kĩrũgamo gĩa gĩbũrũri Gachagua no arerĩte rũrĩrĩ rwa Gĩthii atĩ no nginya othe makorwo me thutha wa Matiang'i mamunyite mbaru nigetha one kindu gĩa gũkanatemania metha-inĩ hĩndĩ ĩrĩa gagĩkorwo agĩthiĩ mĩario-inĩ na atongoria arĩa angĩ na akera Kisii atĩ mangĩgayana kana Gĩthii mangĩkagayanũka gũtirĩ kĩndũ makona tondũ matigakorwo na namba cia gũkorwo makĩiga metha-inĩ no Kioni akoiga atĩ ha Gachagua nĩguo arageria kwenderia Matiang'i na akoiga atĩ Gachagua arenda kũririkania Matiang'i atĩ oimĩte rũrĩrĩ-inĩ rũnini na akoiga gĩkĩ no kĩũndũ kĩngĩ kĩa mwĩyendo wa Gachagua Kioni aroiga o matirenda kurora namba iria mundu ararehe metha-inĩ na matirenda kurora maundu megiĩ icigo marenda mundu ũngĩkorwo ahĩmbĩirio nĩ bũrũri wĩ wothe no mũruna wa Matiang'i wĩtagwo Richard Onyonka we nĩarorĩtio nĩ ngathĩti ĩno no ndanaiguĩka ena marũrũ ta marĩa Kioni enamo ona nĩ kuga aroigire gaka nĩ kaũndũ hihi mangĩkorwo magĩciria hihi guoya wa Kioni nĩ atĩ nĩarona kaĩ Jubilee ĩrabatara Matiang'i nĩgetha ĩcokie mayo kĩbũrũri na mũno na gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na atĩ mweke ũcio no ũrĩa angĩgĩkorwo Matiang'i nĩegũgĩkorwo akĩrũgama na kĩama kĩngĩ tiga kĩama kĩa Jubilee Onyonka wĩorio nĩ ngathĩti ĩno aroigire nĩ mathondekete timu neno nĩ timu yambĩrĩirie gũikara thĩ na nĩ timu ĩrecũrania kana Matiang'i nĩma egũthiĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee kana nĩma hihi egũgĩkorwo agĩthondeka kĩama gĩake kĩrĩa angĩgĩkorwo nĩ akarũgama nakĩo mwaka wa 2027 Onyonka aroiga atĩ maoni maita merĩ kana maoni magayũkanĩte atĩ andũ amwe me timu-inĩ ĩno yao nĩ maroiga Matiang'i no ahũthĩrwo nĩ maũndũ angĩgĩthiĩ kĩama-inĩ gĩa kĩbũrũri kĩũĩkaine na kĩama gĩkĩ no gĩgĩkorwo gĩ kĩama kĩa Jubilee no nĩ kũrĩ andũ angĩ me thĩinĩ wa timu ĩno marenda Matiang'i nĩ wega ehande na arũgame na kĩama gĩake tondũ atĩ mũteti wothe wĩ kĩene wanarũgama kũhũranĩra gĩtĩ kĩa president mũteti ũyũ nĩ akoragwo arĩ na kĩama gĩake nĩ kũrĩ andũ kuratuĩka me hakuhĩ mũno na Fred Matiang'i maraigua atĩ Matiang'i abatiĩ gũkorwo akĩrũgama na kĩama kĩa UPA no angĩ nĩ maroiga ha Matiang'i ahota ningĩ kuonekana ta mũndũ ũcokete rũrĩrĩ-inĩ rwake mũndũ ũcokete kĩhumo-inĩ gĩake nĩ kũrĩ maramwĩra atige kũrũgama na kĩama gĩkĩ kĩa UPA makamwĩra arũgame na kĩama gĩa kĩbũrũri na kĩama gĩkĩ no gĩgĩkorwo gĩ kĩama kĩa Jubilee no mũndũ ũngĩ nake wĩ hakuhĩ mũno na Fred Matiang'i aroiga nĩ maroya mĩario ya Gachagua no ritũ tondũ atĩ Gachagua nĩ aramera ndeto iria irĩ ciama tondũ Gachagua nĩ aramerĩte we onirio thĩna nĩ gũkorwo ndarĩ kĩama-inĩ gĩake arĩ kĩama-inĩ kĩene na nĩkĩo maũndũ ma kũmũingatithia macokire kũgĩa na ũhũthũ rĩu mũndũ ũyũ wĩ hakuhĩ na Matiang'i nĩ aroiga nĩ maroya ũtaaro ũcio wa Gachagua na makawoya na ũritũ mũndũ ũyũ nĩ aroiga atĩ ona Matiang'i angĩrũgama na kĩama kĩa Jubilee rĩu no Jubilee ĩkirwo ũgarũrũku mũnene mũno nĩgetha Matiang'i aigue nĩ athirwo nĩ guoya na njĩra nguhĩ meke ũgarũrũku nĩgetha Matiang'i ona angĩkorwo kũrũgama na kĩama kĩa Jubilee kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee egwatĩre kĩhane tarĩ kĩama gĩake na njĩra nguhĩ mũndũ ũyũ wĩ hakuhĩ na Matiang'i aroiga ona angĩkorwo mekũrũgama na kĩama kĩa Jubilee matingĩũka kũingĩra Jubilee oro ũguo nĩ mekwenda Matiang'i akorwo na kĩndũ kĩrĩa angĩcoka kuga nĩ gĩake na hinya ũrĩa angĩkorwo naguo kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa Jubilee na njĩra nguhĩ aya nĩ andũ maramenya ũgwati ũrĩa ũngĩkorwo wĩho hĩndĩ ĩrĩa mangĩkorwo maingĩrĩte kĩama mangĩkorwo matarĩ na hinya wakĩo Onyonka oho nĩ aroiga atĩ nĩ marakenerera mũno Gachagua hĩndĩ ĩno ararugũria kĩama gĩake kĩerũ na Onyonka akoiga ona Wiper nĩ gũkorwo kĩheo ũthiũ mwerũ ĩrĩa ĩtagwo relaunch ta ũrĩa Martha Karua ekire kĩama gĩake kĩa nake Kenya gĩgĩũka gũtuĩka kĩama gĩa PLP Major Donk nĩ yake nĩ aroiga Gachagua hatirĩ handũ ena mbara na Jubilee na Donk aroiga atĩ Gachagua araheaga Matiang'i ũtaaro ũtarĩ na ũhinga tondũ nĩma we Gachagua nĩ anonio thĩna na nĩoĩ thĩna ũrĩa ũkaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aingĩrĩte nyũmba yene koguo atĩ araheana ũtaaro ũtarĩ na ũhinga Donk aroiga atĩ ona gũtirĩ mũndũ ũngĩoneka wĩna thĩna na ndeto ĩno yothe mũndũ ũrĩa wĩna thĩna na maũndũ maya mothe na kũgeria gũthiũra ndeto ũrĩa itarĩ atĩ mũndũ ũcio no ũmwe na mũndũ wĩtagwo Jeremiah Kioni mũtaaramu ũngĩ wa gĩsiasa wĩtagwo Professor David Monda we nĩ aroiga atĩ Matiang'i nĩ mahe bata akorwo na kĩama gĩake na akoiga mũndũ wothe ũtaragwo nĩ mũteti serious mũndũ ũrahũrana gĩtĩ gĩa president gũtirĩ mũndũ ũrũgamaga na kĩama kĩene mũndũ arũgamaga na kĩama kĩrĩa gĩgĩake hasa ũguo aroiga onake no akorwo agĩtaara Matiang'i akorwo ena kĩama gĩake oho mũndũ ũyũ
na roiga ati Matiang'i kurugama kiama giake no atige kuonekana hana tari project ya Uhuru Kenyatta undu ungimuteithiriria kibururi nja wa Mount Kenya tondu Matiang'i ndegwikorwo akirugama Mount Kenya eika egwikorwo akirugama na gwetha kura bururi wi wothe na agikorwo ati ni Matiang'i na renda kurugama kana onekane ne kirugamo national arabatara kiama gigukorwo kana akorwo akioneka atari project ya mundu. Professor Macharia munene ona kiri mutaramu wa maundu wa siasa koiga Gachagua ndatarite Matiang'i na njira njuru aramutara njira ire yagirire no kioni nake ni aroiga ati maundu maya mothe ni maundu ma weji na ukuri wa Gachagua no gatheti no roiga ona ke kioni ni oya ati muteti wothe munene bururi-ini wa Kenya no ginya akorwo ena kiama giake na ndeta kioni ararakara ntandu wa Gachagua ni araria miario ire ngionekana tari ya kuhingura Matiang'i maitho no maya mothe ni maundu marona ni ati siasa ndio hindi ciambiriirie na gukoneka siasa ni guthii na mbere na kwehereria ngithi na mbere na maria gatheti-ini no ya Daily Nation. Aciari aria matari mona ciana ciao kuma hindi cianyitirwo migwate gatheti no roiga aciari aya mariona maithori nginyagia muthenya wa umuthi no riu aciari aya ni mambite gutithia makoria President William Ruto kuria ciana ciao ikire tondu President ni aroigite ati aria othe manyitirwo migwate ni marekereirio na makahota kuindukira. Alice Wambui ni muciari umwe toyo ndari ona mwana wake murio wake wetagwo Peter Macharia ni anyitirwo migwate na ndari onekana kuma June 24 hindi ni gwanyitirwo migwate na kuma hindi matire mamuona uguo ni mwaka orathie guthira Wambui atari wona mwana wake no gweterera etagirira ndoe kana murio wake muoyo ndoe kana ni akuire uyu ni mutumia otuire na kimako otuire na maithori no ndari akua ngoro Wambui kuratwika ona ena kieha atuire ethaga mwana wake atuire ohaga thabari guthie gwetha mwana wake na ni ariurugite kundu kuingi muno no anja ikoragwo iri omwe imwe tu ati mwana uyu wake ndoe kaine kuri ari. Gatheti ino ni rathite kumurora na gatheti ino githi kurora Wambui irakorire mutumia muthineku arageragia kwaria ndeto ici iro moikaina na ciugo ikaga no ni aracokire kuria tondu ni marerirwo ni marekererio ri mararekereirio ku na mwana wako ndari onekana. Wambui gatheti ino rega ni athiite mathibitari-ini no na gutire borithi atahungurite athiite hakuhi borithi ciothe guothe ndakorete akiona mwana wake ndari wira riu tondu na wira ndurutikaga ni abutirwo mawira tondu riu wira wake ni gukira guthie gwetha murio wake o haria aigua hena kaundu haria aigua hena kamweneni agagikorwo agitengera no guothe akoraga anja no imwe mwana wake ndari amenyekana kuri athire. Family nyingi teno ya Wambui ni family cina mathuguta manene megie miario ya President William Ruto na aria kuratwika ati manyititwo migwate ni marekereirio family iroiga maya ti maundu ma matondu na muthenya wa umuthi ni kuri family irathie na mbere na gucakaya ni undu wa gutwika ati matire mamenya ciana ciao kuria ciageire kuma hindi cianyitirwo migwate. Monica Mwende ni aroiga miario ya President Ruto ati ni taithe cia kahio rieru ngoro-ini aroiga ni ngoro oro ringi irathecirwo na kahio na ni ngoro etari yaho na Mwende ni aroiga brother yake witagwo Karani Mwema ona akenda rionekana kuma hindi ria nyitirwo migwate. Mwema ni umwe wa andu aria ana manyitirwo migwate mweri-ini wa December aria metagwo Mlolongo 4 manyititwo mariana hari andu acio na ndagweta andu eri ni macokire kuonekana mariorage miri yao yakorirwo kuria moshari. Justice Mutuma Musimi mena matiri mwao makorirwo moshari thutha wa kunyitwo migwate no kuragwo moragirwo na miri yao gicoka gutwika ni atwaritwo moshari ona hindi ria andu makorirwo makimetha andu aya kumbe mari moshari no kana ni Mwema we ndari onekana family yake ndioi kana muoyo ndioi kana ni akiuragirwo. Monica ni aroiga akana akahoya thirikari angigikorwo niyo ina mwana wao makimurekererie na Monica agakinya handu akoiga ona korwo ni murage gitunengerei mune tunei mwiri tugithike nigetha ruo ruru rugituthire. Monica aroiga nyina wao ahanire ta mundu muhuguyu kuma hindi ria mwana wao anyitirwo migwate na agicoka kwagwo no ati nyina wao aigwa President akiuga ati andu manyititwo migwate ati ni marekio nyina ni aramuhuriire thimu na aramuria kana karani wao ni umwe wa aria mekurekererio. Monica aroiga ndaramenyaga uria kwira nyina no kumwira aramwirire tuhoe Ngai no wikorwo ni agagiuka oimite na thome maundu macio mothe ni maundu matario ni gatheti no ya Daily Nation. Family ici iroiga miario ya President ni ta kahio aroire aramatheca ngoro oro ringi ngithie na mbere na maria me gatheti-ini ino. Thirikari ya Kenya Kwanza ni ragaria kuonia mwingi ati ndina magoti meru irarehe thiini wa mutaratara wa finance bill ya mwaka uyu. Ni ukuririkana mutaratara wa finance bill mwaka muhituku no acokire kurehe njukanererio na andu magicoka kwabururuka muno wa hindi ino ni hindi ria andu marurunganire nginya magikorwo ni maigirite kuria bunge koguo thirikari ni ragaria muno kuonia andu ati magoti matigwikorwo makigathikwo na njira nene thiini wa finance bill ya mwaka uyu. Maundu mothe makonanio ni mega no gatheti ni roiga uyu ni wara magoti matigwikirwo moke mangethetie thiini wa finance bill toria mekiritwo mwaka muhituku ati maundu megukorwo mahithanitio nigetha muingi ndugakũrane maundu maya na ihenya na nigetha muingi ndugambiririe mwambururuko.
Kuratwika ati maundu megwikwo mahithanitio muno na ati andu othe kuma arimi athondekia dawa uguo ni mundu wothe urahuthira dawa na andu angi kuratwika ikiro ingi no megwikorwo makiguthwo no maundu maya megwikorwo mena igutha ihithanie mundu undu umwe thirikari ireka ni kurehe ugaruruku wigi VAT na haha undu uria muhithe muno ni ati indo iria itwire cire zero rated ni kuhererio uririo wa zero rating icoke gutwika ni igwikirwo thiini wa ikundi iria cietagwo cia tax exempted uguo ni kuga indo ciothe iria igukorwo ikigia goro tondu VAT ni mutaratara wa uthondeki wa indo ici ni kugia goro tondu VAT ya mutaratara uyu wa guthondeka indo ici ndicoka gutwika ni gucokio hindi ria kindu gi zero rated maundu maya ma VAT ona ngiko mutaratara wa uthondeki wa indo magoti mane megukoma marihitwo igoti ri ni ricoka gucokio ni KRA na ria cokio ni KRA hau niho andu macoka kugia uguni tondu indo ni igwikorwo ikire na raithi no riu tondu ni irutitwo hau ni kuga igoti ri rigucoka kunengerwo muhuthiri wa indo ici nikio indo ici ta dawa ndagweta igwikorwo ikigia goro. Oho indo ingi ironekana igukorwo ikigia goro ni undu wa gutwika ati ni ciehereirio uriiri wa zero rating ni material cia packaging ya China kahua maundu megi ukui wa igwa undu mwe na irio cia mahiu ni ikugia goro maundu mathimu mothe ni mekugia goro ngathiti ni noiga maundu ma magoti matigwikirwo mangethetie toria maundu mekitwo mwaka muhituku maya ni maundu megwikwo na wara maundu meguka mahithanetio muno no haha thirikari kuratwika irahithania maundu nigetha mukenya ndagakũrane na ihenya na nigetha maundu ndaka andu matikaburuke toria mwaka muhituku no magoti no meguka ni haria matekurehwo na mutaratara toria wari wa mwaka muhituku macio mothe ni maundu maratario ni ngathiti ya The Nation na ngioka ni tukumurika maria me ngathiti-ini ya The Standard na riu gacoka nigetha tuthii na mbere na kumurika maria me ngathiti-ini ino nayo ni ngathiti ya The Standard thaa icio guthaa imwe gatigaria ndagika ithano rugano rwa page 1 ngathiti-ini ino ngucanĩrio cia ũtonga wa makĩria ma ciringi bilioni 2 cia university ya Nairobi rĩu irorete kũharagania university ĩno no university ĩkoretwo na mathĩna mayo makoneka rĩu nĩ mathiĩte na mbere na kwihiriria University of Nairobi ira tugwita UON ina utonga munene na uyu ni utonga wa migunda na manyumba maria manyaganite kundu gutiganite na ni kundu kumwe manyumba me estate cia goro na utonga uyu munene wa UON kuratwika niguo wi gatagati-ini ka ngucanĩrio ciothe ikoretwo ciekuo aria maragucanĩria kiundu-ini giki giothe kuratwika ona amwe ti andu me thiini wa university ino aya ni andu meja wa university gatheti ino ni menyete ati thina ungi wa UON ni ati ni igirirwo muno ni abithane ni agithirikari aria menda gukungia wara ni tondu ni mendaga kuingiria andu ao na arunagi uteti mawira-ini guku kwa university na nikio thaa icio university yari ngumo university yari na gitio ino ni university iri maru-ini university ina mathina kihiri UON ina arutwo ta 50,000 na aruti a wira tutarite aria mathomithanagia na aria makoma makiruta mawira maria mangi othe ni kindu 3,500 thaa icio guo ni hindi kwina ngucanio cikehiriria mwena umwe kwina minister wa githomo Julius Ogamba naguo mwena uyu ungi ni kuratuika kwina chairman wa kajuna ya university netagwo Professor Mukwa Nangwe eri aya mena ngucanio cia no batie gukorwo ari na uge maundu-ini megie wandikani wa wira wa vice chancellor undu uyu kuratwika ni wehiririo ni ucenjia wa watho wa wandikani uyu ni undu hete PSC hinya wa gutangatha kana go shortlist ona gwikithia interviews hindi iria interviews ciekirwo ni gwatwikire Professor Bitange Demo ati no watongoretie na point 84 nake Professor Diokonata ati agikana namba igiri ena points 73 Professor Jakimura agicoka gutwika ati namba ithatu na points 66.7 aina 66.7%. Nori Professor Demo eriu negete ona de kwenda wira uyu thutha wa ngucanio cia kajuna ya university na ministry ya githomo gukorwo ikihiriria no na gutari uguo Professor Nangwe na members agiria university ni maroiga ati Demo nowe mundu uria wagire gukorwo agitongoria university ino na makoiga nginyagia muthenya wa muthi ati Demo nowe mwamuro wa VC tondu matire maranyita marwa make makuga de kwenda wira ucio ngucanio ici ni hithuranitio wega ni marwa Anangwe na Ogamba makoretwo mageikanira ni makoretwo makiandikanira marwa kuri meigire mwaka uyu Ogamba kuratwika ni aregire ihoya ni Anangwe ria kumwita mucimanio-ini wa mwanya wa kaju ya university na mendaga athie nigetha me hamwe mathurime maritwo maria maneanitwo ni PSC na hau kuratwika ni ho bara cia kajuno ya university na ministry ya githomo ciacokire ni ciehiriria ndeto ici ni ciathukirio muno makiria ni itua ria Ogamba ria kubunja kanjo ya UON no nayo kanjo ni yacokire gucokio ni igoti ndeto ni iroga ati Ogamba ndendaga kanjo ino yacemania gucirira ndeto ino ya wamurani wa VC kanjo ino kuratwika ona kuri uguo ni yathire na mbere na mucemanio na Ogamba ateanite rutha na nikio members a kanjo ino ati macokire kuheo thamaji
ni kamite ya EACC no na maundu matari uguo kuratuika kuri mweri wa gatano anagwe no acokire kwandikira ogamba marwa akimwira ati ni mareketie kwa murabitange demo ta VC wa UN kaundu gaka moigete ati ni kaundu mekire mweri wa gatano watho ugete ati kwa mura VC ati ni wira wa kaju ya UN ya University ya Nairobi na karatuika ati kaju no ifati gugikorwo igikogwo na uiguithanio na minister no anagwe ni aroiga kaju digiretie gutua kana digiretio gutua matua mayo ati na toginya uge wa minister gucoke gutuika ati no warumirirwo ginya gaturumo no gamba na keroiga kaju ya UN uri hana muthenya wa muthe ndege twaitu atariri aroiga ona ndithondekanetio wega ati ginya ndire na quorum na ndeto cigithie na mbere kwihirika kwihago koiboka ati hasakira kiragucanirio ni utonga munene utonga wa makiria ma ciringi bilioni 200 ma university anotoga wa university no ya Nairobi githina mbere na maria me gatheti-ini ya The Standard muthenya wa mothe niguo Rigathi wa Gachagua araruguria kiama giake kieru gia gisiasa no gatheti no roiga ati kiama giki gikirugurio kana gikurugurio kiingirite siasa ine ire ironekana siasa igikoro ihio muno tondu kuratwika kiama giki nigigwikorwo gigiikirio na gigwikirirwo mihinga maingi kundu guothe kiama giki ni kiama kiria kironeka kina kihumo gia gicio kia Mount Kenya no afitha kiama giki ni andu moimite bururi wi wothe ndetonere ati deputy party leader egwikorwo ari Cleophas Marara na ati Victor Munyaka uria wari MP wa Machakos Town ni ogukorwo ari national organizing secretary na chairman wa kiama giki ni senator wa Kajiado witagwo Len Kuseki Edward Muli MP wa Gatanga ni oroka gutwika secretary wa legal affairs giki ni gitetakiria na kio thiini wa kiama kia UDA kiama gia Gachagua gigwitwo DCP kana Democracy for Citizens Party ni kiama kirarugurio riria kamiti ya IBC nayo irarikia maundu-ini megi wa murani wa andu aria megwikorwo magitongoria maundu maya megi ithurano o ndumwe na chairman na nigo gitanyitwo ati maundu maya marikirira ithurano nini icigo iria ikoretwo ciri utheri ati ithurano ici nigukorwo igitabanio kundu kumwe gutari na MP thaa icio ni gicigo kia Mbere North tondu MP wa gicigo giki witagwo Joyfrey Ruku ni acokire kwamurwo kuoya ithenya ria minister wa utungata wa muingi riri ni ithenya ria tigitwo utheri tondu Justin Muturi ni aguthirwo icuti akibutwo na akirutwo thirikari-ini ya William Ruto ataramu wa gisiasa ni maroiga ati githurano giki kia Mbere North nikio gigakorwo kiri kigeri kinene na kia mbere kuri Rigathi wa Gachagua hindi yo niguo gukamenyeka wega gutari nganja kana gicio kia Mount Kenya ki hamwe na William Ruto na hindi yo niguo gukamenyeka kana ni magicio kia Mount Kenya nikiurire William Ruto na gikamweherera biu uyu ni undu wa bata muno na haha gukoneka ni ta history gukorwo igicokera uririkane UDA yacokire gwitangatha na ikionania unene wayo gicigo-ini kia Mount Kenya thiini wa ithurano nini cia kuria Kiamba hindi yo niro UDA yahotire kiama kia Jubilee na kuma hau Jubilee ikionekana ni anini hinya gicigo-ini kia Mount Kenya koguo maundu maya mambire na githurano kinini gia kuria Kiamba ni kurika kawaji kwa githurwo gutwika MP wa mbere wa kiama kia UDA hau kiama kia UDA niho giacokire kuhotereria kiama kia Jubilee maundu maya ni magaikorwo magicokera gicigo-ini kia Mbere North ona rita riri gatheti ino roiga UDA gicoka gutwika neka hoto ni DCP kuri mwana wa mbere giki kihota gukana korwo kiri githia hasa gia kiama kia UDA gicigo-ini kia Mount Kenya mutaramu wa gisiasa witagwo Mugambi Mogo ni aroiga ati undu ungi wa bata thiini wa ithurano ici cia kuri mwana wa county ya Embu guku Mbere North ni ati ni tukahota guthima hinya wa Gachagua turingithanitie na hinya wa atongoria aria angi gicigo-ini kia Mount Kenya muno ta deputy president Kithure Kindiki ni arite Gachagua ati matiambiriirie siasa na ati mambiriirie siasa Gachagua ni kuona kona na kanua na Kindiki akoiga ati we mwene no gakorwo agitongoria kabini cia UDA kuri mwena wa Mbere North Kindiki ni ahitite akoiga ati gicigo kia Mount Kenya gutire kindu Gachagua akona na angikorwo he kindu akona no ni rukungu undu ungi wi haha munene ni ati Gachagua ona atari araruguria kiama giake wagagu wa ciama ingi gicigo kia Mount Kenya ni uronekana wambiriirie nikio ciama ingi roiga ati Gachagua ni arende kurehe dictatorship ya kiama kimwe gicigo kia Mount Kenya wa Bugungujiri uria urari muruna wake Hassan moimanitwo na koiga ati kana wa Bugungujiri aroiga ati moimanitwo ni undu wa kiundu giki Ngujiri ni aroiga ati Gachagua ni arahurira ciama iria ingi cia gicigo kia Mount Kenya kana enda gucindirikiria Jeremiah Kioniwe ni akoretwo agiukirira Gachagua akoiga ati Gachagua arenda kuruguria kiama kihana tari kiama gia gikabira kana kiama gia gacigo kamwe maundu maya mothe ni maundu maratario ni gatheti ino no roiga wikiriri wa maundu ma bata megi ugima wa mwiri wahota gukorwo kirima tondu budget ya ugima wa mwiri ni gukorwo kinyihio kana ni nyihitio na ciringi makiria ma bilioni 67 macio mothe me gatheti-ini uririkane vengi ya NCBA guterevo ndereva ikoragwo iri igiri na mwiri uthiaga kuringana na ndereva ĩrĩa ĩratwarithia mwiri ucio na no umenye amenya kana ndereva ĩno ĩ haha ũguo nĩ Ngai kana nĩ ngoma kuringana na mawĩko ma mũndũ
Ona mundu urahunjia ndangĩkorwo agĩterevwo nĩ ngoma. Ona mundu uraina na mundu urahoya kanitha ndangĩkorwo agĩterevwo nĩ ngoma. Mundu ũcio no menya araterevwo nĩ roho ũrĩa wagĩrĩire. Ona mundu mũiguanĩri tha, wona mundu urenda kũhunjia thayũ kũrĩa kwĩna ngũĩ, no nĩ kũrĩ andũ angĩ ona no ko nĩ megũkorokera rũcinĩ rũrũ. Moke mehande na mambaga kwĩnyita mahĩndĩ. Rĩrĩa njugaga tũmũndũ tũtũ tũkaga kũrehe ngũĩ cia rũcinĩ kambaga kwĩnyita mahĩndĩ gakambia na kiugo we. Okay, kaigo wambĩrĩria ũguo menye na wambĩrĩria ngũĩ. Menye na warahũrĩrwo ngũĩ ũkamenya ũyũ rĩu ndaraterevwo nĩ kĩndũ kĩega, rĩu we ũkahoya Ngai ũgĩ nĩgetha ũmenye ũrĩa ũgwĩka. Arĩa othe makoragwo magĩbanga ũrĩa megũkũng'aũra, arĩa maragũcorera, arĩa mareciria nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩigĩrwo mĩtego nĩgetha anga nĩ ũthire mũno, anga nĩ ũratherema mũno, acio othe matingĩkorwo magĩterevwo nĩ Ngai tondũ Ngai ndahana ũguo. Ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM. Na ithuĩ nĩ twaroka na no wega tuge tũraterevwo nĩ Ngai. Kana nĩ ndakĩhĩtie ndũĩ no ngorwo ndakũrutĩra wĩra ũtarĩ guo. Nĩ Ngai. Kũguo ndihĩtĩtie. Good. Na nĩ no wega njuge ni ndethikĩrĩria na ndethuthuria nĩ ndĩraigua ndereva ũrĩa wĩ kĩbara-inĩ ti ũngĩ nĩ Jehova. Yes, niĩ ngetwo Gatonye wa Mbugua man. Na niĩ ngetwo Coconut Njamba Karau nengere mwenjerere. Thank you Coconut. Yes. Mũndũ nengeretwo mwenjerere. Wanairwo nũ? Ndigũtengemania kĩama. Aya, na ndagĩkena gũkuona Coconut. Yes, na ndĩ mũkenu mũno. Na ndĩraigua rĩu ũrĩa nĩhurũkĩte rĩu gũkũ nĩmenyerete. Gũkũ nĩmenyerete. Ndĩregathaga haha hakuhĩ ndũre karima gĩtĩ. Ndanyita. No rĩu nĩ ũĩ harĩa ũngĩthiĩ nĩ ũndũ wa ABCD. Wenda tũmaĩ harĩa ũngĩthiĩ nĩgetha ũgĩkunde tũmaĩ. Na no hakorwo handũ hena ngĩ he bata. Nĩ hakorwo hena handũ ha kũnyua maĩ. Na rĩu wanyua maĩ macio tondũ rĩu ũguo rĩu handũ hau hangĩ ha gũkĩrutĩra. Ha gũkĩonoria rĩu. Kwanja hau nĩ ha bata mũno. Hau nĩ ha bata. Niĩ ona ngĩthiĩ handũ nyambaga kwenda kũmenya hau. Na nĩkĩo hetagwo bata. Nĩ ha bata mũno. No thiaga gĩcagi wakora kangĩ kainamĩte. Wĩ shughuli ici nene. Njugaga ngũinamania nako. Wakũnja kũgũrũ kũmwe ũgatambũrũkia gũkũ kũngĩ. Kana ũkauma ũgĩthuaga. Kana tũngĩ tũkoragwo atĩ mũrango nĩ ikonia. Na gĩcagi mũndũ athiaga akĩũria kwĩ mũndũ. Handũ ha maĩ ũkuaga mũhu. Nĩ mũhu. Na ona mũndũ agĩũka ũgĩkororithia. Amenya nĩ occupied. Yes. Ndanakororithia andũ aingĩ. Agakorwo angetua ndiraigua ngoka. Ũkaigua no ũkorore. Ndĩ hau hamwe nawe. No kwanyu nĩ kwega? Gwitũ nĩ kwega, no gũtireire thitima. He mũrĩmi ũrĩmĩte gũkumia. Karĩma wega gatuĩra akona akame transformer. Akona nĩ akamĩte ng'ombe, akama mbũri, ngamĩra. Gũtirĩ kĩndũ akamĩte, rĩu akona akame transformer. Nĩ njugaga nĩ ikamagwo maguta. Nĩ ikamagwo. Rĩu arakamire rĩu mũrorĩrwo nĩ thitima. No reke ngwĩre. Niĩ ndarĩa thĩna kwĩharĩria. Rĩu na thogithi ũkĩona ngĩthire gwĩkĩra thogithi ndekĩra mũhuko wa iburi. Tondũ kahano ndũkĩgua gekamiũku. Nĩ njiguire no ndeciria tondũ ndiĩ ndĩrokĩra wega rĩ, nĩ ũtukũ nĩ gũkorwo na optical illusion. Atonye ndũrĩ wathi kuma ũrĩrĩ handũ hothi mũrango-inĩ ũgathi rũthingo-inĩ. Nĩ gũkoragwo ũguo, na rĩu namenya mũndũ akoragwo ũkĩrĩte biũ. Ndũkĩrĩte biũ, ũringaga rũthingo ũgokĩria ciana. Rĩu no nĩ ũgũcokire wekĩra thogithi njega kana mwena ũmwe no iburi. Rĩu hau ndikuga. Na no thogithi kana. Karibu sana.